hindi ya gwikanirira ngirimiti ya uheani wa irio thukuru-ini cia ECD kana nasari na gikundi kia African Nelcol mwena wa Rumuruti. Gavana wa Laikipia Joshua Irogo ni atogeritie ikinya riri ria guteithia ciana ici. Na muthenya umuthi ni twainanira mkataba na African Core organization na mkataba ucio ni wa kwariria uria tuko tukinyitana kuhe ciana citu irio na makiria ciana cia ECD ici twina cio ha na ni tukorwo tukihe ciana makiria ya ward 11 kumana na ukia munene uria ugomeire family nyingi mwena wa Laikipia. Ciana nyingi ni iremagwo guthoma kumana na kwaga irio hamwe na kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na urei wa irio itakinyaniirie ikiro. Arutani magicakaya ukunderu wa namba ya arutwo aria maraingira thukuru-ini cia nathari. Koragwo tugicamania na changamoto nyingi muno cia ciana ici guku area ituri kuri andu amwe very poor matire wira no mena ciana icio ni ciagaga nginya guka cukuru tondu ona ukaingata ukera mwana gutire na irio mwana akaga guka cukuru tondu ndarahuna. Gavana Joshua Irogo augite ni makugeria na njira nene guteithia arutwo na njira itiganite niguo makinyanirie githomo kiega, akiongerera na kuria ikundi cia andu a wendi mwega manyitanire nao mihang'o-ini ya kwarahura njata cia ciana ici. Ithania mwena-ini wa ucihe irio na mkataba-ini witu ni twarikanira o African Core igukorwo ikiruta 50% na ithuĩ ta county government tugakorwo tukiruta 50% ya mutu mwega uri korogwo ciana citu ikanyua curu. Tugukorwo tugithondeka nginya kamati ya guthie macukuru-ini macio tuone ni cukuru iriko nacio tugukorwo tugiteithĩrĩria. Wendi witu ni kuona ati ntwariteini ciana cukuru, enrollment ni aingiha ni ongerereka na nigetha tuone ciana citu ciothe ciria nini ciothe ni ciahota gukorwo igithie mathukuru-ini na guthoma na njira iria yagiriire. Murugamiriri munene wa gikundi giki kia African Nelcol guku bururi-ini Ani Munyi aroiga matacukitie ikinya ria guteithia ciana ici mari na muoroto wa gutigirira ciana ici iria ciumite micii-ini mehinyiririku ni megwatira mieke meigananu na aria angi. Koretwo tuki-involve na andu aria most needy na cukuru iria ciena pupils aria marabatara guteithio na irio nio muno tuteithagia. The most needy in the community, that is reggae orphans na aria matakire na uteithio. Ni ndeto itugiritio na njira nene ni arutani makiuga mari na mwihoko namba ya ciana thukuru-ini ni kuongerereka. Gwi ciana nyingi muno cikarite kuria uguo gicagi ni undu citire ona kuka kwenyewe gukoretwo kuri thina. Riu ni ndona ni tuguteithika muno angikorwo ciana icio ni ciraria tondu ndani yo yumaga hinya. Mwana akiria ni agiaga na hinya ona ugithomithia kirathi mwana ucio ni ekuigua kiria uraigua. Handu-ini ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.